namba eno ya 166877 166877 account wale kameme utume igana rimwe wewe watokona ciringi ngiri 10 ithaa riri tatuma ciringi igana rimwe ihenya timu eno ikeina waya ukorwo we no kwamukira ciringi cigana ciringi ngiri 10 na nigetha timu ihariririe hana nigetha andu makomese ta wega iseta indo wega nyambe njarie horo wa kambuni haha nyambe ndihe thiri wa kambuni haha hamwe na ithuĩ Top Care Land Investment. Aya nĩ andũ endia mĩgũnda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mokĩte nĩgetha mahingie Big 4 ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Marendia mĩgũnda kũrĩa kũretwo Juja Paradise Phase 4. Andũ aya mũgũnda ũyũ wao woka kũrĩa wagũra broti marakumagaria na rori ng'ima ya mahiga uguo ni kuona marenda wake mugunda uyu thirurukiirio ni rugiri oro hamwe na thitima kwina kiateka mathaa 24 oho kwina mai makanjo okuo kwina mai makanjo mau makahurwo njeki wega ni kuo kundu hundukaga mai barabara igathondekwo wega piu na igekirwo kagoto oho makagemia na tumataba twega muno na gukahandwo tumahua tareke ngure nginya kuria ciana ithakagira ri ni muthondekeirwo uguo ni kundu guthondeketwo na njira njega muno we orori ni mbeca cigana ri reke ngwire oya hau wandike ni 795 na ikondo na mbeca icio ciothe ri magakuruka na 50 woka na 50 muikare thi haria wabici haria ndironire haria Ruiru wikare thi umere ici ndirihaga kahora ici ciatigara na iko wina 100 thiini wa bengi yaku 100 ni maragwitikiria gwaka na 100 ici ingi magakwira atiriri riu turihage kahora ugiakaga ithiro andu aniega uguo kire gwika ri marina namba ici marina namba eno ya thimu ya 0748 103 009 0748 103 009 maririe thaa ici tondu wabici yao haha Ruiru na niwe metereire nigetha makunengere buroti na ngwiraga ungiona andu taya marakwira wake na 100 ni andu ehokeku na ni andu kuna mena mwihoko ati wewe hau na wena hamwe nao ni ukorwo ukirikia na mbeca iria megukwira na ni ukorwo wi mundu mwihokeku kurio nao mako mari ehokeku kuriwe ugwika uguo na ihenya umaririe Top Care Limited mokite bũrũri wa Kenya nigetha mateithie rũrĩrĩ rwitũ na makwire atiriri no wigire gatĩri gaku na no wigire gwaku muciĩ rĩu ndĩrenda tuingĩrie timu ya kanitha wa AIPCA kuma Emmanuel na ndienda mabe marie ndienda toba tuhingũrĩrwo indo maingĩ na rwĩmbo haha na nĩ andũ ndĩona nĩ mũhĩrĩga wa Sara na mathakarĩte gũthakara gũkũ na tondũ ndĩrenda tuhingũrĩrwo rwĩmbo mabe matũnengerie rwĩmbo twĩrĩki harĩa mũico-inĩ na ngeithi tunengere rwĩmbo tupatie wimbo sasa twende
Amothenya matarie mĩhianano, amothenya matarie mĩhianano. Make
Israeli tosia Gĩkĩnĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko Wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Israeli ũru-inĩ Nĩ guoko
tondũ niĩ nyendaga na kĩmwe mamoka njagĩra nĩ waire kĩrĩgĩrĩro ũgatũra ndaima gũkũ thĩ mũkĩra kuma na ũgaci ona gĩtĩo kĩothe nĩ gĩaku mwathani korwo nĩ niĩ ndũhagia na matũra makũgocaga.
Oria dayo.
Nĩ kũhura thithino, nĩ kũhura thithino, nĩ kũhura thithino, nĩ kũhura thithino. Wa kanitha wa IPCA Emmanuel gũkũ Nyairobi mainaga ũguo kũgoca Ngai, kwambararia Ngai. Ona mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo ithe wa Karanja, ithe wa Karanja kana ithe wa John kũrĩa Mũrang'a araiga ũmũthĩ nĩ kuoywo thĩ. Thank you na nĩ gũtũciarĩra director mwega mũno gũkũ tũrĩrĩitaga wega mũno, agatwĩra etagwo Bwana Karanja. Thank you very much. Ona kĩrĩtu keho nĩko gatungu mũno kwao, nĩko etagwo Morini nĩ technical witũ ũcio nĩwe technical, ũcio nĩwe ũthondekaga macini ũkaigua music yumĩte nja kwagĩra atigire macini ona harĩa arĩ kũrĩa igũrũ ararũga kũrũga. Thank you my sister gwĩtwo Morini, na nĩ thank you nyina wa Morini gũtũciarĩra technical mwega ũguo ũratũthondekera macini wega mũno. Ona Iani wa Graffiti ũguo ũrona nyamũ ikiri nũguo etagwo Iani. Thank you very much. Na producer witũ gwĩtwo Jose, thank you very much. Na tiazi tata atia eni andũ othe nĩ wega tũgakĩmenyaga andũ arĩa magatũtũrora hau ũguo nyamũ ĩno nĩ yathiĩ na hau ũguo. Asante sana. Haya, thank you very much. Rĩu ndĩrenda mũhotani wa mũthenya kana mũhotani wa thaa ici ndiramenyithio aretwo Florence Jerry ena ciringi 10,000 thĩinĩ wa mũhuko yake, na nĩ ngũrire ndĩraheana 10,000 na nĩ wageretie gũciamũkĩra 10,000 mũndũ to Florence enacio, na hena mũndũ getagwo Alfred Kehio ena 10,000 mũhuko wake. Julius Kariuki ena 10,000 mũhuko wake. Acio nĩ ahotani atatũ maikirio ciringi 10,000 hamwe. Na ndiramenyithio kamwe tũrĩkĩtie rĩ hena 10,000 cia handa ikirio ndero icio nacio matini rĩ andũ acio nĩ maikia kura biũ ũguo. Nawe wĩ hau ũguo rĩ wĩna igana rĩaku rĩ ta tũmaihenya waga gũkorwo tũkĩrĩkia rĩ tũkĩhoerwo nĩ bishop tondũ arĩ haha bishop rĩ akĩhoya rĩ ta tũmaigana kwĩ paybill number ya 166877 account nĩ mũndũ arĩke kameme ũtũmaigana rĩmwe waya gũkorwo ndagĩka icio itigarĩte 4-5 we nĩwe ũgũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi 10,000 tũkiumagara ndagĩka icio itigarĩte. Tũma ihenya ciringi 100 we waya gũkorwo nĩwe ũkũhotana thaa ici. My sister kwĩrĩria microphone twĩre rĩtwa kana nyina Muthoni cokera rĩngĩ atwĩtagwo Joyce kana nyina Muthoni. Yes, umĩte IPCA St Emmanuel na nĩngenete mũno nĩ gũka gũkũ kwa Kameme. Yes, anwainithia wega. Thank you.